tugathi gwa sister yakwa. Muturire wa mundu wothe ukoragwo uri wa mwanya gutekũmakania uria mundu ucio ahana. Kugia na muciari ukwendete no rakumenyerera ukoragwo uri undu wa mwanya kuona ciana nyingi cianaga wendo wa muciari kana andu ao aingi ao magakorwo matiganĩirio na muno makiria aria mari na murimu wa mukingo. Tugacera muciĩ-ini uyu wa ciana iria iratariria rugano rwao rwa ruo muturire-ini wao. Ciana nyingi thiini wa muciĩ uyu wa Loving Hand Safe Home ni kuri uriro riao aria makoragwo matunganite na mathina matiganite kuuma magikura nginya riria mundu emenya. Icera-ini ritu muciĩ-ini uyu tugacemania na Karo Achieng uria ririti ritwa riake wa ukuru wa miaka 14 na akoretwo akirerwo ni ithe kuona nyina mumuciari akuire ari wa mieri 6. Achieng riu ari na murimu wa mukingo no ndaciaritwo na murimu uyu kuona thutha wa ithe gutigirwo wia murere na kuria maikaraga nyumba ya gukombora riria akinyirie miaka 6 ithe ni ambiriirie kumuhahama kimwiri ta uria aratariria. Akaanza kunishika na baada alikuwa analeta wanawake wengine kwa nyumba, anafanya tabia mbaya. Alafu sasa akikaa hivi kama usiku tarudi ananishika. Sasa venye alinishika for 5 years akarudi akapotea akaniacha kwa nyumba peke yangu. Na kuona ithe ni athukangitie mwana uyu kwa ihinda ria miaka 5 hau niho amugwatiirie murimu wa mukingo na agicoka gwithara na kuria Achieng acokire kuoyo ni mundu mariganitie na akireho muciĩ-ini uyu. Wakanipeleka medical nikakaa for 3 months. Sasa wakanikatanga juu nilikuwa nashinda nikiwonjeka each and every time. After kuna sibedi nilikuwa natoa juu kwa sasa nilikuwa na genital herpes. Achieng ndari na mundu wa oi no na thengia ya gukorwo agereire moritu maya mothe ni arekire kigeranio gia KCPE. Nilisikia vibaya mara kwanza but Joshua alikuwa tu anaacha kunipa guidance nikasoma na tafuta mtu mwenye anaweza nisaidia niweze kumaliza form 4 vizuri. Nisaidie Joshua juu kwanza kunisaidia. Tugacemania na Jemima Wairimu wa ukuru wa miaka 14 urio nake ririti ritwa riake na ari kirathi gia 6 thengia ya miaka yake. Nyina mumuciari akuire Wairimu ari wa mwaka umwe na thutha ucio ithe agicoka kuhikania no mutumia ucio ni amuhuraga muno na kumumena kuma riria amenyire Wairimu ari na murimu wa mukingo. Na siku alitikio kusema kitu, akaambia nikisema kitu ataniua. Ndio pastor akaingia akamwambia kila kitu. Babangu akanichukua akanileta huku Gilgil kwa sister yangu. Sasa niona nimeleta huku nidhani maisha itabadilika. Wairimu agatariria ruo rwa muturire uria agereire no uria acokire gutuika wa kurura matauni-ini kuona na mwari wa nyina ni amukanire. Sasa ndio mimi nikatoka polepole nikaenda kanunua vitabu na nikarudi. Nilirudi akanilizaka vitabu nimetoa wapi. Nikasema nimenunulia na babangu. Sasa ndo akapiga simu. Alimpigia simu akampigia mke yake kuniuliza mbona amenunulia vitabu na sifai kununulia vitabu. Ndo babangu akasema si amenunulia vitabu. Venye alisikia hivyo alichukua chuma hizi za kutengeneza nyumba akanizonga katikati ya kichwa hapa nikaanza kuvunja damu. Na kuona Wairimu no ahuragwo muno ni mutumia ucio akigia na thina wa kugwaga nginyagio muthi kuona ni agwaga na agaikara ta mathaa 6 angikeigua o ni gukorwo ni atangikaga muno riria ciria na kuririkana maundu maritu maria anagerera. Ciana nyingi iria ciaragwo na murimu uyu wa mukingo ni cimenagwo muno na ikamuranio na ciana iria itari na murimu ucio na igekora igitura muturire wa ruo toria Job Kimani uria ririti ritwa riake aratutariria. Mami akuire tugitigwo na baba. Pale unake kiambia kuhura kinjira atiriri ati ndina murimu wa mami. Kihura kithi gwa thigari tugatiriri fanera kuthaura. Nyina wa Kimani akuire ari munini no we aciaritwo ari na murimu wa mukingo na kuria ithe atuire amuhuraga.
ngĩnjĩra atĩrĩrĩ, kunanga magũrũ macio mothe merĩ, niĩ kĩrega kunwo gũkũ, yakĩgũtha gũkũ, niĩ kĩgarũra ndikagũthwo gũkũ, kĩgũtha gũkũ, kiunĩka, ngĩaga mũndũ wa kũndwara thibitarĩ, ĩni ikosa mũirĩtu, gũtha gwaka gũthithio cuma, mena brother yakwa gũtha gwaka unwa moko. Na kuona Kĩmani nĩ aumĩte nginya mathomo mwaka ũkĩte wa 2019 nĩguo gũkorwo akĩingĩra kĩrathi kĩa mbere thengia ya mĩaka yake 11. Kũringana na ũthuthuria witũ tũkamenya ciana nyingĩ iria iciaragwo na mũrimũ wa mũkingo ithutukanagio na kuuma mathomo nĩ gũkorwo aciari kana andũ ao monaga nĩ kwananga mbeca ciao. O nĩ gũkorwo maugaga ciana icio itirĩ na ũtũũro kuona no igũkua. Margaret Wairimu wa ũkũrũ wa mĩaka 20 onake agereire mũtũũrĩre wa ruo angĩkamenya athutukanagio nĩ andũ ao tondũ nĩ mamenyete arĩ na mũrimũ wa mũkingo. Ithe wa Wairimu nĩwe wakuĩte mbere na thutha ũcio nyina agĩcoka gũkua thutha wa mĩaka 4. My sisters zangu walikuwa at the age of 16 to 18, so nikachukuliwa na one of them, nikakuja naye hapa Gilgil, tukawa tunaishi na yeye. So tukakaa naye almost like a year when I was 5, so nikakuwa nagonjeka sana, nikatoka vidonda kwa mwili, like ikakuwa challenge kwake, baka akakuwa anaogopa. So akanipeleka hospitali and nikapimwa, I don't know what nilipimwa, then nikaanzishwa madawa, yeye ndo alikuwa anajua ni za nini. So wakati turudi naye nyumbani ananiambia ni mgonjwa kifua and hizi dawa ndo nitakuwa natumia kila siku nisikose kukunywa. Wairimu akauga ũrĩa akũrire emenete na nginya agĩkinya handũ akĩgeria kwĩyũraga ona kũrara mabarabara-ini na mataũni-inĩ kuona nginya mathomo make matinĩkĩire kĩrathi gĩa form 2. Nilikuwa na vitu zangu only. Nilikuwa na my own cup, my own plate na kijiko. So wakati tunakula chakula nilikuwa naketi chini kwa floor, sikuwa naketi kwenye wanaketi. Nilikuwa naona ukweli, nikisema tu kweli wako na chakula hadi hapo kwa hotel, but kunipatia mimi ilikuwa ni ngumu. Wairimu arĩ na mwĩhoko atĩ mũtũũrĩre wake no ũkwagĩrĩra na atuĩke kĩrĩa erirĩirio mũtũũrĩre-inĩ wake. Huyu Wolf amesimama hapa analia kita mamake. Naona, but it's so full of darkness that hawezi jua mamake ako wapi. This thing represent my life story. I was once in darkness before I was brought to light. So ndio nijilete kwa light, this is what I did. Ciana nyingĩ iria ihahamagwo kĩmwĩrĩ irĩ nini na makĩria nĩ maithe kana andũ mamakuhĩrĩirie mũno matimenyaga ũrĩa mareko, no nĩ mahotaga gũtarĩria ta kairĩtu gaka ka mĩaka 4 karĩa karahũthĩra ciugo ici gũtarĩria ũrĩa ithe akahahamire. Wena nani? Wena nani? Na mama. Akakudunga na kitia chapo. Ruo ota rũrũ no ruo Catherine Wambui yagereire rwa gũtũũra ahahamagwo nĩ mama we. I didn't know. I came to realize after the testing. After kwenda hospitali. Ndio saa hospitali nikaambiwa sijui bacteria, wakaanza kuniuliza if whether nishaifanyiwa anything. Ndio saa nikamwambia mimi wiki tu yangu alikuwa anafanya ni dawa tu. So after that sijui in which sio dawa tu ilikuwa continuous. No na kũrĩ ũguo onake arĩ na mwĩhoko atĩ mũtũũrĩre wake no ũrĩagĩrĩra. Despite staying here, I still want to study ahead. In which shosho ana struggle kunipata tafuta sa sponsor, at least sasa niende college nifanye social work and community development. Jenny Diko wa Kinuthia ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 60 nĩwe nyina wa mũciĩ ũyũ wa ciana na ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra ũyũ wa gũteithia ciana ta ici ihinda-inĩ rĩa mĩaka 30 na ndarĩ anoga kuona muoroto wake nĩ gũtambũrũkia moko make na kwamũkĩra mwana wothe thengia ya ũrĩa aroka hana. Na ndoka gũkũ ndathomithirio hanini gĩcoka ngĩtiga wĩra wa warimu na ndikwagĩkora handũ mũkawa-inĩ akendia irio na thondekete mũkawa mũno nyendagĩrie ahĩtũki irio. Ngĩkora hena ciana nyingĩ mũno iroka na ciroka ihũti mũno na citiraigua guoya kũngora hau na kũnjĩra irio iria igũtigio nĩ andũ ndĩmekĩrĩre handũ
ndimanengererie ndirica-inĩ marĩre hau. Na ngĩigua ũhoro ũcio wĩ mũritũ mũno, na magĩũka o kaingĩ kaingĩ, niĩ ndiamekereire icio ciatigagio nĩ andũ, ndamekagĩrĩra irio. Ndikwaga tũtarĩria imwe cia ciana iria cianagerera moko-inĩ make. Thikũ 5, thikũ 2, thikũ 4, na meho kana karĩa ndaricibire kanini mũno rĩ, karĩ na mathaa 6, na ndagetire niĩ, ndagetire ndiko, no rĩa kũbatithio rĩtahana ta rĩakwa, karĩ kairĩtu na ke muoyo. Na kuona ciana nini no ciririkanaga maũndũ marĩa cianagerera, hihi nĩ atĩa ciana ta icio iteithagio? Koguo play therapy nĩ mahũthagĩra different techniques cia kuona mwana indo arathaka nacio, na kana sometimes nĩ drawing, nĩ mahũthagĩra ndori mũno, nĩgetha ndori ĩno rĩ mwana amĩke ũrĩa wothe angĩenda kũruta that anger. No ekahia mĩtinangie na indo nyingĩ hau, nĩgetha agerie gwĩka ndori ĩno ũrĩa wothe angĩenda. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ ruo rũrĩa ruothe rwĩ thĩinĩ wa mwana ũcio nĩ nderĩria. Ndiko no anekora akĩgerera ihinda iritũ o arĩ wendo-inĩ wake wa gũteithia ciana ta ici. Na nĩ ruo rwandurire mũno, nĩ njĩtĩirwo mwana warĩ mũrwaru na ndiarĩ na gĩtanda agũkomera HIV, na acabĩte rejection yarĩ njũru mũno, tondũ nĩ ta kũhithwo ahithĩtwo. Na ihinda rĩa ndonire gĩtanda ngĩreherwo mwana ũcio, ndaikario nake wiki 2 agĩkua, na ngĩambĩrĩria gũtambũrũkĩria ciana ciothe moko. Imwe nĩ ciarehagwo indwaru mũno, ta kamwana kangĩ ke gũkũ twĩtaga Omondi, okire twamũheaga irio twĩkĩrĩte silage ici heaga ng'ombe ndawa, na nĩ ũrona mwana wĩna mĩaka 2 ena kilo 4. Nake mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Gilgil Wangui akauga harĩ bata aciari kũmenyerera ciana ciao, gũkũ akiuga kaunti ĩyo no ĩnyita itemi harĩ gũteithĩrĩria ciana ta icio. Koguo ndingĩhoya thirikari nene tucaria another alternative yo tũgĩteithĩrĩria ciana icio nĩguo ihote gũthoma na ihote, tondũ rĩu ti mahĩtia ma ciana icio gũciarwo mahana ũguo, na nĩ masurvival nginya ũkona nĩ macoka mahil na magakũra na magatuĩka kĩ. Rĩu nĩguo tũngĩenda ku-encourage thirikari as a county nĩguo revisit that bill, that motion again, tuone kana no tũhote gwaka safe houses cia gwĩka nĩgetha ciana cihote kũheo ũteithio ci handũ hamwe. Ndiko arĩ na kĩoneki kĩrĩa makanitha na thirikari ingĩnyitana, ciana ciothe nginya iria cikaraga mabarabara-inĩ no cigĩe na gwa gũthiĩ, na rũciũ rwa ciana icio rũcenjie na rũkorwo rũrĩ rwega. Ũmũthĩ ingĩcemania na Uhuru rĩ, ingĩkĩgĩa na opportunity ta ĩyo, proposal ya mbere ĩrĩa ingĩmahe nĩ twake centers teno ĩkwa youth, a big center ya ciana. Generation ĩho na ndĩrĩroimĩra thaa ici ya chokora na matirakua, tondũ nĩ mahotire kũgĩa na immunity very strong ya kũrĩa matunda na manyamũ ma gũcokorwo na they don't die. Na kuona ihinda rĩrĩ tũrorete nĩ rĩa thigũkũ, ndiko akoria andũ gũtambũrũkia moko mao na gũteithia arĩa matarehota, kuona ciana ta ici irĩ mũciĩ-inĩ ũyũ, ndiko nĩwe nyina wao, na kũrĩa o mũthenya makoragwo metereirie andũ mekũmuma na njĩra na gũkorwo makĩmateithia. 7 irekire kĩgerio gĩa 8 na nĩ megũthi secondary, na nĩ tũreciria nĩ tũkuona andũ a kũmasponsor gũthi secondary, tondũ mwana wa mbere na 293 othe me above 250. Koguo nĩ tũkũhe mwathani gũtũteithia tuone andũ mekũmateithia gũthi secondary schools. Mwana wothe akoragwo arĩ wa bata, na ũguo aciari na mũndũ wothe abatie gũkorwo akĩnyita itemi rĩa gũtigĩrĩra mwana ũcio nĩ akũra endete na atekwĩmena, na makĩria agakorwo akĩgitĩrwo kuumana na maũndũ mangĩthũkia mũtũrĩre wake. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro kuuma Gilgil kaunti-ini ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiruri.